Aciari aya maugaga onao matiakorereire mũtĩ ũyũ wetagwo mũgũta, no kũringana na kĩrĩra kĩrĩa maheagwo nĩ aciari ao, meragwo mĩtĩ ĩno ya mĩgũta yarĩ na ndawa ĩrĩa yagucagĩrĩria andũ gũcera kuo nĩguo kũnũra magoko mayo ona kana kwenjera mĩri yayo ĩrĩa matherũkagia na kũnyua na wĩtĩkio wa kũhona. Rĩtwa rĩu ũguo rĩokire, rĩokire nĩ ũndũ wa andũ kwenda mũgũta tondũ me mĩrimũ manyuagĩra na mĩrimũ ĩyo manyua angĩ nĩ mokaga tondũ nĩ maiguaga gwĩ kĩndũ kĩrahonia andũ. Rĩu mũgũta na mĩtĩ ĩngĩ. Nĩ wahũthagĩrwo na kũnyuo thubu nĩ athuri. Nĩ monũraga ngoni cia mũtĩ ũcio magakĩũrĩa, nĩkĩo yathirire nĩ ũndũ wa kũhũthĩrwo mũno nĩ andũ. Rĩu ĩgĩthira ta ũrĩa ũrona ũraiguĩte kwĩ mũtĩ wĩtagwo mũrubaĩ ũrokĩte ũranyuagwo mĩtĩ mũno. Ngwĩciria mũtĩ ũcio naguo rĩu nĩ ũthirĩte. Thutha wayo kũhũthĩrwo mũno hatarĩ gũcokia ĩngĩ na mĩgũnda gũkundera, mĩtĩ ĩno ĩkĩhuka na ũrĩmi wa kahũa ũkĩhĩmbĩrio gĩcigo-inĩ gĩkĩ, no ona mĩtĩ ĩno yathira, itũra rĩrĩ rĩgĩtanio na mĩtĩ ĩno. Ke tuge hĩndĩ ĩyo mĩgũnda ĩtarĩ mĩgae rĩ, mũgũta ndũĩ nĩ ũgũkũra o handũ handũ, no rĩu yagaywo mũndũ agĩa na gacehemu gake rĩ akarĩma, na rĩu tondũ twarĩ anini ithuĩ rĩ tũtiakĩũĩ mũgũta wĩna bata tũkĩmunya. Rĩu no ngĩũrie atĩrĩ, kũngĩkwo research ĩyo mũgũta ũcio ũkorwo nĩ mwega na no woneke rĩ, no twende ũcoke gũkũ gwitũ nĩgetha ona itũra rĩtwa rĩrĩ rĩa mĩgũta rĩ rĩkĩrũme. Nĩ itũra rĩna ũtonga na bũthi wa ũrĩmi wa kahũa na gũkahandwo mĩtĩ ĩngĩ ya ũndũire na mĩtĩ ya kĩrĩu, na makĩria magakenera gwakwo gwa barabara makĩrĩgĩrĩra atĩ itũra rĩrĩ nĩ rĩgũcenjia na gũkũra kĩwonjoria. Tũthondekerwo kahũa akorwo nĩ ndĩri rĩ, ta rĩu ithuĩ tũrĩ a Gĩthũngũri Dairy na nĩ tũrengagwo igoti inene mũno nĩ thirikari. Mbia icio marengaga rĩ, mangĩtwĩkĩra o kaũndũ rĩ, ona ithuĩ no tũgĩkene. Othe akũrũ na ethĩ amwe matatũnganire na mĩtĩ ĩno magĩcirĩria atĩ itũra rĩrĩ rĩetirwo mĩgũta nĩ kuona andũ arĩa marĩ hau kabere marĩ agũta kũruta wĩra, no mũgarũ na ũguo Aikari a itũra rĩrĩ me kĩo kĩnene ũrĩmi-inĩ wa mĩmera, ng'ombe cia iria na wonjoria-inĩ. Njiguaga gwetirwo ũguo nĩ ũndũ wa kũgũtara, tondũ wakorwo akorwo nĩ anake maiyũraga gũkũ, matirĩ ũndũ mareka na nĩ andũ anini, ũrĩa andũ anini mathiaga gwetha, matithiaga gwetha. Tũrutaga wĩra wa kahũa, wĩra wa mabuti na nĩgetha tũkĩone ũboco. Rĩu maroria rũhonge rwa mĩtitũ bũrũri-inĩ gwĩka ũthuthuria wa mũtĩ ũyũ kuona harĩo ndũrĩ wonekana kũndũ kũngĩ gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩ tondũ kũrĩ na mĩthemba ĩngĩ ya mĩtĩ ĩrakũra gũkũ, mĩtĩ ĩno ĩhandwo rĩngĩ na ĩthuthurio nĩ mũthemba ũrĩkũ wa ndawa wahonagia mũrimũ ũrĩkũ nĩguo ũngĩkorwo no ũkũre gũkũ waya kũmateithia o rĩngĩ. Ũguo noguo ũcio ũgwĩtwo mũgũta ũngĩoneka handũ kana woneke Mũrang'a kana nĩ Nyĩrĩ ũrehwo gũkũ tũtingĩaga andũ mekũwoya. Na mahande. Harĩo, mũciĩ ũĩkaine nĩ Mũrari ti Mũroki, no rĩtwa nĩ Mbũkio, na nĩkĩo wĩra wa moko mao nĩ kuona nĩmatemangire mĩtĩ ĩno ĩgĩthira, rĩu nĩmahĩmbĩirie ũhandi wa mĩtĩ ĩngĩ na kũmĩmenyerera wega ndĩkanahuke. Mĩtĩ ya mĩgũta ĩrĩa yakũraga gũkũ nĩyo yatũmire gũkũ gũgetwo mĩgũta, na ũguo aikari a gũkũ marendekithia athuthuria a mĩtĩ gwethana na mũtĩ ũcio, na kũngĩhoteteka mũtĩ ũcio ũhandwo rĩngĩ itũra-inĩ rĩrĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Mĩgũta, Gĩthũngũri kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.